Furashi na marangi nĩ indo citagaga mũciĩ-inĩ kwa Joel Kariuki itũũra-inĩ rĩa Classic kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũthaka na ũgemu wa indo itiganĩte nĩguo wĩtaga mũndũ kuma kũraya na nĩguo tũgucĩrĩirie nginyagia mũciĩ-inĩ ũyũ. Joel Kariuki ũrĩa nĩ mũrutani cukuru-inĩ wa Kĩng'ong'o augĩte we na nyũmba yake nĩ endia ũcori na ũguo rĩrĩa cukuru ciahingwo nĩguo ũkoragwo ũrĩ wĩra mũnene mũciĩ-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ya holiday rĩu nĩ tũkoragwo niĩ na my family ithuothe tondũ nĩ twendete gũcora mũno o ithuothe family yakwa yothe. Rĩu tũgĩũkaga tũgacora. Kariuki mũtumia wake na ciana ciao o mũndũ arĩ kona-inĩ yake na indo cia wĩra magatura na makagemia kĩndũ kũringana na ũrĩa mũgũri arenda. Angĩkorwo customer kwenda rangi mũtune kana wa yellow kana kũringana na kambuni yake kana o ũrĩa angĩenda, ũndũ ũcio nĩguo tũramathondekera indo ici haha na family. O mũndũ agakorwo harĩ part araplay, korwo wa kũhũra rangi sandpaper, korwo wa undercoat, korwo wa gũcape rĩu indo ta ici ũguo tũkĩhũthĩra thimiti. Family ya Kariuki yugĩte gũcora hamwe nĩ ũndũ ũmĩteithĩtie gwĩkũria na kuona mbeca na ona makĩria makahota gũikarania na ciana ciao rĩrĩa cirĩ mũciĩ na makagĩa na mweke wa gũcihe motaro. Nĩ ũru mũno holiday nĩ yagĩũka na wĩna mabataro maingĩ mũno magwetereire. Ũrĩ na nyũmba ũkũrĩha, ũrĩ na school fees, ũrĩ na family no ĩrenda kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu ũkona mũngĩgĩikara mũrĩ ũguo ũndũ ũcio ti mwega. Ona magĩcora nĩ makũ express nginya maũndũ mangĩ maingĩ ũkamũria nĩkĩ gĩatũma wĩke ũũ. So agĩkwĩra ũguo ũkahota kũmenya nginya mwana ũcio ara involve na maũndũ mahana atĩa. Aciari moritio maiyũkie ihinda rĩrĩ ciana cirĩ mĩciĩ maranĩrie nacio na mamenye marĩa cirahĩtũkĩra o tene matikanoige na rĩkorwo nĩ moĩ. Kĩra aciari responsibility kana ũndũ wa mbere mabatiĩ gwĩka nĩ kũgĩa na time na ciana ciao. Matigatigĩre tu o arutani tondũ aingĩ maugaga arutani nĩ makũmera kũu cukuru. Nĩ mũciari, mwarimũ wa mbere akoragwo arĩ mũciari. Na njĩra ĩmwe ya kũmamenyerera hihi nĩ ũndũ ta ũyũ rĩu ũkamenyaga nĩ mwatinda na andũ aku handũ nĩ ũrĩa mwatinda mũgĩka na mũthenya ũcio ũgĩtuka harĩ o kaũndũ mũrĩkora atĩ harĩ ũndũ mwakũrania. Na tondũ Wangari akunyaga o ta Ngarĩ, mũriũ wa Kariuki nĩ ahĩmbĩirie taranda ya ũcori na agatara andũ ethĩ marutithie iheo ciao wĩra. Ciana iria kũrĩa nje ingĩenda kũmera mũndũ ndakate taranda yake amĩhũthĩre ũrĩa othe angĩhota tondũ taranda nĩ njũĩ nĩ ĩtwaraga mũndũ kũraihu. Ũrarora mwana ũrĩa angĩka no ti ũrĩa atangĩhota gwĩka. Kũrĩ wa gũthoma mathabu ũcio tũkamũtwara raini ya mathabu, kũrĩ wa mũbira tũkamũtwara mũbira. Ũcori kũrĩ family ya Kariuki nĩ wĩkũranĩire na njĩra nene na manekora magĩthondeka na kũgemia indo cia kambuni nene. Gĩkĩ nĩ mbica ĩmwe ya ndĩronaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ Inooro TV nĩ ikinyagĩra mwananchi wa kawaida kũrĩa arĩ mashinani. Maugĩte mũbira wa ũreri rĩu ũrĩ moko-inĩ ma aciari na nĩ ihinda rĩa kũiyũkia ũreri wa ciana na njĩra ya gũkũria iheo ciacio mwanya mwanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.